interesting ndaigua one mheshimiwa Koimburi mbeca citå nä ihåndå rä ikarorio mwena å ngä ngakwä ra å ke tå nyitane tå thiä kwä må gatwambä rä ria mä ario ä no tondå mbeca citå nä ihåndå rä ikarorio mwena å ngä ngakwä ra å ke tå nyitane tå thiä kwä Murkomen waziri witå wa barabara atwä re mbeca citå aroria Rift Valley kariganä rwo nä tweranä ire bara ici citå nä igå thondekwo cia mau Murkomen ambiwe pesa zetu za barabara ya Mau Road irudi mara moja na hii barabara ikamilike, na sisi hatutangojea zaidi ya miezi 6. Aya uyu nake rä kä hå ngi ondo wa barabara supplementary no irekirwo irarengwo maita meri budget ire irariho irarengwo maita meri koguo ina igana ria 75 na mushaina arandai milioni 500 ni kuonania bara yo ndiguthi na mbere icio mau reketige gukirirwo ni turenda mbeca ciikirwo itanyihiire bilioni 1.5 nigetha bara yo hote gukinyukia ni sawa ni mwe uri hana uri tuhingicite nginya horo urimi wa macani koguo ni ndamuhoya na gitio kinene muno mheshimiwa MP mutuike mugambo mwega ona tugisapotaga mheshimiwa Ruto tutikahinyiririo haria hena thina. Aya kuri aheshimiwa acio eri acio mararia maundu macio megi barabara ya Mau iri akoratuika mbeca ni ihundurite igatwarwo kundu kungi iwe mutigire mutiriaga bara maugire atia atukurage barabara ngai iburu rikiriganiro mundu ni aragia maundu beware wimenyerere muno kiria urawicira kiria uraria aya akane twabia uciria bara ni rarika taguo anyway tagatobe tuthime no nginega twabe tugeithia ni mheshimiwa Zack kwera atia ruciri ruru no thayu gatonye mwena muthuri wetirwo Pastor Ben kana muthuri murata wako muno kiengei asante ndamugeithia muri weru uyu wa ngai toto kiyumitie guku no muratwikanie weru tumetia tagaturu hende ya mahanda oguo mohana ngodi weru-ini mutingigwa koyomia no riu ri ona tondu mutakiriitherwo na inyuiri mwanjeta hakweria andu aiti ya university Kenya bedaririe kaundu kau mheshimiwa tondu ne ithueteo Kenya bedaririe kaundu kau ngathiri ya Daily Nation muthenya wa muthi ona yandikitwo ni mundu wa aiti ala tondu oria twagwetete ati mbeca ni ikombetwo already tukombete makiria ma ciringi trilioni 1.6 yes na twina ngombo from World Bank na IMF peke yake icio tu twina ngombo njeru cirerwo ati ni cia 2.1 gwatuikaga turi aiti tondu turaiga ati ngombo icio ati ira kombo ati anga mwaka omwe na ni cia miaka 3 which is true okay tureke ngurie kiuria kihuthu ungithia hadi weri ukombe mihuko ya thimiti igana rimwe ri ucoke uge atiriri ndire na space ya kuiga mihuko igana rimwe ya thimiti ngwamba gukua mihuko 20 iwe ngi ni ngajira next month niguo ingioka njuge ni ukombete mihuko igana rimwe ri ndahitie nduhititie atiriri wakihitia ku githe no agukombo ona ungiwoya umuthi it doesn't matter icio ikene details riu ri mau ni mathiri maku na no either ukoya next year kana ukoya miaka iri ku thiri waku twandikite ni igana rimwe koguo nduhititie ona kiria kirigio ni riri ona ngiko ni turagikomba nginya in advance reke niguo reke njuge atiriri gatonya mwena muthuri wetirwo kiengei ngicokagia ngatho ni gwitwo haha na ngikiriria ruriri rwitu andu aitu aria othe manatuthikiriria andu aitu agikuyu aria manatuthikiriria matongoretio ni njamba ici igiri kuma kirembiro iro guthie nginya kirima kia ngai mitambo riko ya Nyandarua na irima cia njahi na gikuyu gitu kuria guothe kioimagaria githie gwetha kigeithike muno tondu kameme gaka niko kamaragiriria na kameme gaka niko kaugaga uria gutangiugika ona gwituririkania ironda iria twekirire na ni wega muno tondu mundu atangiririkanio ni etheca hindi yo ngidagetheca ndakemenya ni thecete ni agetheca ringi na ni wega muno nyambirie na kuga mungijitikiria na mwaria wa kwambiriria no nyenderie kuga poreni muno ni tondu wa miario iraririo ni ndurike yo ya Kikuyu iyo itagwo Kimani wa Icung'wa
mundu muthure etagwo honorable tondu ni mundu mutiiku king'ang'a-ini na gitio kia mundurume ti ithurwa riria ekirite gitio kia mundurume ni miario iria araria gitio kia mundurume ni mikire yake ya maundu uria areka na makiria muno ona mikire ya migerekere ya ciugo ya muthamaki ni yororagwo koguo Kimani wa Ichung'wa ni urahitirie muno na ni uracambithirie andu a Kikuyu na ndemuririkanie Kikuyu constituency ni kwari na mubunge 1979 wathiaga ngari imwe na Moi na maingiraga limousine ya Mercedes akigucagia giko mari eri umwe wa Laikipia na umwe ari wa Kikuyu mari afata muno meciria-ini mao ati Moi akiingira Mercedes limousine yake maikaraga haha thutha na giko ni ura imagine ukiguceria baki giko na Gikuyu ni baki ni ura imagine ukigucia baki thutha wa ngari ya president na ndagukuria mundu ucio ari iguru muno miaka iyo na gutiri mundu toy uria mundu ucio acokire kurikia na gutiri mundu toy Moi uria acokire gutukinyia haria akinyirie bururi miaka 24 iria irokire kugeria guthikwo na guthingwo ni athamaki eri aria marokire thutha wa Moi koguo muthuri wetirwo kana ndikimwite mundurume wetirwo Kimani wa Ichung'wa tondu ndikio kana muthuri na mundurume ti undu umwe mundurume wetirwo Kimani wa Ichung'wa ndikioi kana neo history iyo no nyende kumuririkania ri ha kameme ndimwire ni mahitia manene muno andu maheaga Gikuyu gitu kirira andu mokira kiroko tene taru mokirire mbere yakwa mokirire mbere yakwa ni ngikora gwithamba no ndiraigwa mukiaria ngicoka kuma nyumba ngiuka ngari no muri o haha mwena Kĩengei na mutiukiraga haha niguo murimire atumia anyu peke yanyu ni njui atumia anyu mena indo cia kuria mukaga hani undu wa bururi wa Kenya na no nyende kuya kanya gaka on behalf of 5 million Kenyans na mamuthikagiriria kumucokeria ngatho ona akorwo muri a 80 kuringana na ndurika ngiuge na ndu tondu me mathara ureke ngwire andu acio a 80 nio mamuthurire andu aria mathiite form 4 na magathie university matithia guthurana maguthurana 2027 ni undu wa magoti maria maraigirirwo micara-ini yao andu aria mokira kiroko tene gukama ng'ombe gutua thara guthie nduka-ini gutengera gutwara andu na kibikibi guthie makanitha-ini kuhunjia every Sunday guthie guteithia thini na kumatwarira macuka na kumatwarira mirigiti yo mukugwetaga na irio cia nda andu acio nio mathuraga atongoria aria mathiaga bunge na magatha bururi ungicoka guthutukania mundu na kirathi kana kura cia PhD ni cia kire nyingi ona matithuranaga by the way I can bet andu a PhD matikagia kura maigaga meitaga ajib any government in power makometereire thirikari ira mugathura na makaruta wira nayo tondu ni andu athomu makiuga koguo no nyende gukiuga on behalf of 5 million people poleni muno ni mundu gwitiria no agereke miario mikuo miario minungu na njuge ndurika ta icio citige gukorwo cigikuhiriria utongoria thengi ni guturiria no Ngai aruta wira na hiu ciake iria nduhu agaconorithia iria njugi Ngai wa andu a 80 ngwire Ngai wa andu a 80 no agwithie mugumo na kanyoi aconorithie ithanwa niguo ona neka uguo aneka uguo koguo tukiuge uguo niguo maundu mari na njuge atiriri kaundu kau gatumire mwaririo uru ri ni njui mamenyerete moya kimero guthie kuhenia Gikuyu gitu kiria maramenya gitie cokia king'ang'a-ini mundu arugamite iguru ria ngari ri angiuga ndagakomba mbeca ri kana oige ndakombete ri ni tumeme turahenania ri gutiri mundu ungimucokeria tondu ngari iguru nena kimero na muingi uria wa Ngai wi kuria nyeki-ini kana barabara-ini higirira-ini githikiriria ri matingihota gucokia moige nowe munene hau mutinoiga matondu mundu ungihota kwariria aria tutana githungu watchman ni weka muno ni ukoretwo watchman number 1 hii ndaire hu mwena Kĩengei andu aria ma watchman ma muingi ni tumeme turia twaragia uhoro wa ma no uhoro wa ma ni uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma 2013 mweri wa 3 nginya 2014 mweri wa 5 akombete 860 billion okay na gucokera ringi mieri 13 Uhuru akombete 860 billion William Samoei Ruto mieri 13 akombete 1.6 trillion mau ni mathabu mangi oyo ni nginya mundu wa IT ucio aramena mau ni mathabu mangi thomwo ni andu a form 4 andu a university mau ni mathabu maramenyeka thi ngima atatu akombete 1.6 gucokie thutha 860 billion cia Uhuru ciathire reri-ini ino yambiririe Mombatha ikambata cigicoka igithie barabara iria ciatigarite ciendarukangu muno cia Kibaki na barabara imwe cia icio imwe yari barabara ya Nyeri mbeca imwe cia icio cia kombirwo 860 ciathire project turona tukoretwo tukiuria atiriri ona tukiria iti niki kingituma 1.6 trillion faraiti rakwo damu itirenjwo mathukuru mbeca no kurengwo irarengwo
na magoti no kuongererwo koguo kiuria kinene riri 1.6 trillion double ya iria Uhuru akombete ri cia Uhuru cia thire reri-ini iria yamenithirio muno na guku igituka ni bilioni 300 tukimuhura muno gugituka ihirerio ragera yathie tunohoya icio ni tuwe cia thire ku trillioni 400 1.6 trillion cia William Samoei Ruto kwa tukera thie uri hino wa mathire gutire thaidi marariha thire urambiriria kumachua December ucio ngio machue June gutire thire urarihwo mbeca ici ri twendaga kuria atiri tutari na marakara cieha tukirwa atiriri ciragurire mweri niguo koretwo kimurika riria kuna nduma kana tukirwa atiriri cirarugamirie El Nino nikio tari roka Mount Kenya kana tukirwa atiriri nicio cigiritie andu makue tondu kurari na githingithia kirari kiringi andu a Mount Kenya ihorokere korwo no tumenye kuria mbeca ici irathie ri mutingioria ciuria icio na no igatwire andu atiriri ngirikia hau niguo tuingira maundu mangi thire ti muru ugikomberwo bururi no kwiragwo atiriri kanua karia kareire mbeu ri no kokoragia gakahanda ki Ruto athurirwo ni muingi wa Kenya especially aria maragia Gikuyu tondu amerire ndagukomba ndakurehe thire bururi witu ndagutukuithia ngombo na njiarwa citu na ndari mbeca ona imwe ya muthungu akugira andu aitu makiruhia muno marairenja na mithuru metereire gukia bururi utagakombwo riu ri tondu ni akomba gukira muthamaki uria urari ho ri ciuria nicio irorio na mundu ndakarumane andu aria mathuritwo Mount Kenya matige kuruma andu aria maroria ciuria cia Ngai ciuria cia muingi ati tondu oigite tariu ni ta kanitha ya tuge tariu kanitha ya muthuri wetirwo Kiengei akirugama Sunday no oige Sunday no ngiroka ni akaheana turori cia kwendia thambutha na sausage ri acoke oke ere andu riu ona ni arenda mahothe mbeca niguo mamugurire ngari ri kungirugama mundu umwe kanitha amurie na we pastor watuirire ni ugatuhe turori ri arumwo ri no muru ni murumani kana ni murumwo ni murumwo muru to ni arahenanirie na hau niho turera thirikari ino reke iturie ciuria koiburi mena kihungiri marari bunge magivote budget ya Finance Act 2023 nio mahitukirie na makihitukia ri ni maikarire thi na kamite ya barabara makiona kamite ya barabara ndinekira mbeca cia mau makiona kamite ya barabara ndinekira mbeca cia barabara cia Juja ndinekira barabara cia Kigumo gwitu ndinekira barabara cia kundu gwetirwo Kangima na ngemera atiriri tukiuma thirikari iyo ngina Uhuru twatigite twakira mbeca cia mau maciheririe mweri wa November twambiriria kugamba guku tuoka Kameme magicicokia January magiciheria February barabara ya gwitu kuma Ikumbi guthie Karinga guthie Kinyona ni mau na ndirerire andu agwitu atiriri mutikahenio barabara ino ni gwakwo tondu mbeca ni ireheririo mubunge witu ri riu no hima kihuraga kihungi ucio ri no hima rahura mundu wetirwo Koimburi no hima huraga makiuga ati muthamaki ni mwega Ngai ni mwega no oiga atiriri haha barabara cigikirwo mbeca maria mbere kuga bara itiko cie githeri guti kundu barabara iria guti kundu bara iria kwanurwo guti kundu bara iria nurwo igathondeka burana gutire kundu bara iria yanurwo igathondeka irinda cucu ndakaigwe heho na gutire kundu bara iria yonurwo igakunjwo igatuika cabaci uguo niguo andu itu moigire na tugikiuga ni sawa uguo niguo moiga ni sawa riu ri matige guka kuriria muingi na iyo niyo message yakwa kuri mundu wothe muthure Gikuyu-ini kuma Murang'a Kirinyaga Nyeri Meru Embu Naikuru na Nyandarua mutigoke kuriria andu riria moire ndo mugiita iria rimu roka kurira ni kuranyuo turungi na murenda muheo gikombe kia iria ngere ni imwe mukuheo iria nuna ni nyu mwaitire mwari hurire hati mukiuga iria ni riraroria mirimu ndaikaneneha umuthire ni hindi muroka kurira kuga icio thire cycle koguo shame on every Kenyan Mount Kenya leader elected on UDA urageria guka kuriria muingi ati maundu ni maritu no amarituhirie okay. Haya, orege ngari njega ngari ya wira ino ni ngari muthemba wa Isuzu na ni no wicagurira ngari ino either single kana double cab na muno makiria we ni urero we Kenya kwa Isuzu ngari ino ukumioya ono tari ona ndru tondu ni mbeca ciothe ukurugamirirwo ucoke ucicokie kahora no kirwo mieri 3 ya mbere ona gutire kindu gukorwo kiriha wambe ugacire biashara-ini yaku ucoke wambiririe kuriha we urutaga wira wa transport we ukuaga mira we wina hardware we ogeraga irio waru mboga maundu macio mothe ona we utwaraga iria riaku gwa Society na wina ng'ombe cigana ona no wende gukorwo na ngari yaku ya gukwira iria ino ngari njega ngari ya wira ngari ina hinya ngari ina speed njega ngari ya Isuzu D-Max ino ti ngari ati utoe ona ungicuthiriria barabara-ini ni ukumiona na ndĩrenda gũkũrengeria namba ya thimũ nĩgetha ũhũre kũrĩa kwa Isuzu ũmere no wende ngari ĩno
na mũno makĩria ona ndakũne namba ĩno nĩgetha ũbook test drive ũthiĩ ũtwarithie gĩkari gĩkĩ wĩgue tũraria ũhoro wa ngari ihana atĩa. Namba nĩ 0800 724 724 0800 724 cheza sita. Cheza sita ni ũhũthũ mũno tondũ we no kũhihinya *675# na wona wahihinya *675# harĩa nĩ ũkũnengererio mweke wa kũbanga namba ciaku ithathatũ wahutia cheza na kameme, na wona wabanga ũguo nĩ kuga no waingĩra rĩu kamũtaratara-inĩ kaga kwamũkĩra bonuses, na we mbeca iria wĩkĩra kuma 40 nginya 1000 nĩ ihũrithanagio maita na 5000, na wona ciaingĩra na ĩno ndietagĩrĩria draw tondũ mbeca cingĩraga hau na nĩgetha ũthake cheza sita ũrahihinya thimũ-inĩ yaku *675#. Haya, ketwambĩrĩrie rĩu wega gwĩcie ĩyo kiuma kĩonjo tabo twĩre kana kĩama kĩanyu mũrĩ wa Azimio tondũ ndaigua Azimio anga kwĩna mathĩna. Kĩama kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩa PNU. Very good. Nĩ wega nĩ ngwenda gũgwetio ũguo nĩguo matikarigwo nĩ kĩama kĩrĩkũ ngoragwo. Kĩama gitũ kĩrĩa wĩ mũrũgamĩrĩri mũnene. Kĩama gitũ gĩtagwo Party of National Unity, nĩ kĩama gĩtarĩ kĩgeni maitho-inĩ ma andũ, kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũgathe marehemu Mwai Kibaki. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩama gĩa PNU, na kĩama kĩu nĩkĩo ngoragwo ndĩkĩrĩ National Organizing Secretary, na kĩama kĩu nĩ twarĩ na mũcemanio wa rũhonge rũrĩa rũnene mũno last week na twaragĩrĩria maũndũ merĩ. Sure. Wa mbere warĩ mũrũgamo wa kĩama gitũ kũrĩ riboti ĩrĩa ĩroimire kũrĩa Bomas. Wa kerĩ ũrarĩ insisting na gũkindĩra atĩ kĩama gĩa PNU kĩrĩ o thĩinĩ wa mũngano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũrendia bũrũri witũ rũnyeni na tũtirĩ tũrathiĩ gũcona rũtara nĩguo tuone irio cia nda. Tũtirĩ tũrendia kĩama gitũ kũrĩ Kenya Kwanza, tũtirĩ tũranyitanĩra na Ruto kũharia bũrũri na kũhũrũra kahũa karĩa gothe gatigire kahandwo nĩ athamaki ana arĩa marĩ thutha wake. Tũtirĩ tũrathiĩ gwĩka ũguo ithuĩ, na tũtirĩ tũranyita mbaru ithuĩ tũrĩ ona mũndũ wetirwo Raila Amolo Odinga mena Uhuru Muigai Kenyatta ta chairman wa Azimio. Kĩama gitũ kĩrĩ o kũu. Ũguo ti kuga atĩ no nginya gĩgakorwo hau 2027, no harĩa tũrĩ nĩho kĩama kĩu kĩrĩ. Tũrathikĩrĩria andũ gwitũ kũrĩa Kĩgumo, Murang'a, Kwanyu, Kiambu na kũndũ kũngĩ gwetirwo Naikuru gwa Kĩengei na Nyandarua na Nyeri na Kirinyaga. Tũrathikĩrĩria andũ aitũ na makaya mao na tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria mũno. Maũndũ marĩa me mabata kũrĩ o, na maũndũ mao nĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũkũria wa mabiacara na makĩria mũno ũgitĩri na bũrũri witũ ndũkae kũhara. Maũndũ mau nĩmo tũrathikĩrĩria kũrĩ andũ na kĩama gitũ kũngĩgũcokeria kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio. Na gĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo former governor wa Meru Peter Gatirao Munya. Azimio yo ihana atĩa tondũ ũngĩthikĩrĩria nĩ ta kwĩna ngucanio ona gũtirĩ na wĩtĩkanĩria wa maũndũ? Azimio gatonye witũ rĩ, na no ngũkwĩra rĩ, nĩ mũciĩ ũrĩa werirwo nĩ Mũgĩkũyũ atĩ mũthuri wa ciana nyingĩ ndahotaga gũcirira. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩoigire. Gĩkũyũ kĩoigire nyũmba nene ndĩrĩ mũriri. Iyo nĩyo thimo njega, atĩ nyũmba nene ndĩrĩ kĩ mũriri. Mũriri nĩ kuma he kiugo kũrira, ũrĩa mũndũ ariraga nyoni. Ũngĩkorwo na ciana cikĩrĩ 8 kana nĩ ciakinya 10 kana nĩ ciakinya 15 nĩ ũrĩre mũno nĩ gũcirira, tondũ no kũrĩgĩa na maũndũ ũtarahota kũhingia tondũ tikĩhingagia mbugi. Nĩ kũrĩgĩa na ngarari citarĩ gũkinyĩra cirakarie arĩa matagũkinyĩire magacoka makora. Ũguo Azimio nĩ nyũmba nene. Na wona gĩthurano gĩkĩ gĩatũhĩngĩcire rĩ, gĩatũhĩngĩcire tondũ yarĩ nyũmba nene na ndĩarĩ na mũriri. Gwakorwo kwĩna compartmentalization. Zack Kinuthia ekoneria arauga ũũ, mũndũ wetirwo Pastor Ben Kengei emenore arauga ũũ, mũndũ wetirwo Gatonyo wa Mbũgua ekoneria. No mũndũ raiye kũnyitithania andũ yothe haha gatagatĩ rĩ, ndarahota kũmanyitithania. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa warĩ ho. Ta rĩu ũhoro wa riboti ĩno rĩ, kana ũhoro wĩgiĩ Azimio kũnyitanĩra position ya riboti ĩno rĩ, Martha Karua mena Eugene Wamalwa mararia differently and they have a point. They have a very good point. Point ĩno rĩ, nĩ kũrĩa ĩraga kũingĩrana na mũiguano wa mainstream parties ta ODM, Jubilee na ngĩaria ũhoro wa Jubilee. Gũtirĩ Jubilee igĩrĩ. Niĩ ndirĩ wa Jubilee, no nĩ ndafomete kĩama kĩu na Jubilee nĩ ĩmwe. Jubilee ĩtongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta, Secretary General Kioni rĩ. Jubilee wenge ya mĩahũkire. Ĩyo ti Jubilee, ĩyo nĩ ngudi ya Njũna Ndara, mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũkunda kanyamũ atũmwo. No marathiĩ na rĩtwa rĩa, nĩ ta mũndũ athiĩte sorry ta mũthuri tuge mũndũ athiĩ kũmbana na rĩtwa rĩaku. Ndwĩmũgirie tondũ na ndũkũmenyaga, no nĩ ombanire ũtarĩ ho.
no iganie mumenye tundu muno na gatonyana no wamenya gatonyana ndo gutwarira indio ni yake kirongo kugu nduka kire uheanaga ndukanyume mundu ucio ndungimwika aya mathiete kwa huka kuma he kiama giki kia Jubilee tio mekuo ndari horo wa Jubilee no iho ino tongoragio ni muthuri wetirwo Uhuru wa Kenyatta party leader na secretary general kio ni Jubilee na ODM na kiama kia Wiper iyo ina position imwe iguru regie report no mundu ta Martha Karua na mundu wetirwo Eugene Wamalwa DAP Kenya ri mawoni mao tikuga necessary na mumite Azimio nikuwa maraiga atiriri divergence within unity ati yes tu hamwe no ni ndinetikania na kaundu kariku na ni wega muno reke ngwire giko kiugaga matumbi matiikiragwo gikabu kimwe ndukana maikire hamwe kugikinya andu aitu a Kenya matirakenio ni 1 or 2 3 things sie thiina wa report ino ri tukire na andu marauga tao methe-ino wa Eugene Wamalwa na Martha Karua kugikinya kuri andu marauga tuguthii na mbere no gwe hana tumiake ri andu acio matongoretio ni Raila no ti kuga Azimio ni thiru na ti kuga ni haraganu ni tondu wa mawoni gukorwo matari hamwe na ni kawaida gutire hindi Azimio igakorwo ikiuga undu umwe na rurimi rumwe andu marorete mwena umwe mekirite nguo imwe okay tukiri hau although ni ndona report sikiuga ati Martha Karua ni ta na koyaga kuigua kuiganira muno ndu no angiuma Azimio no botige report ira turaiguaga umwe wa aria maraiguaga mataiganeire na maundu kwanja mege report ne jo tokwa report ino ne Uhuru Kenyatta na tukaigua nginyanga ni avagite micibanio maita meri kuuga maundu mege report ino ti maundu makinyaniru ungigicoka gutwira ati Azimio hamwe o hindi iria twina kaundu ta kau uguo na ningi within still andu aria marari Azimio amwe ni marathondekete itigunda ritagwo ria kamwene one riu first of all kamwene gokire hindi iria miario no yambiriirie tondu kuri andu maiguire technical team na principles a miario hatiri mugikuyu wa mwena wa Azimio hau niho kamwene gaciarirwo ati Kenya Kwanza ikiruta andu aria yarutire hagikona agikuyu eri mwena wa Azimio gutire mugikuyu waumirire tondu gwatumirwo Kalonzo Musyoka gugitumwo mundu wetirwo Eugene Wamalwa gugitumwo Opiyo Wandayi gugitumwo mutumia wetagwo Aisha Juma Aisha ore wokire handu etagwo Aisha ona ketagwo MP wa Malindi no atakire Juma etagwo Aisha we ne MP wa Malindi tigaru Aisha Juma uyo etagwo Aisha Juma Aisha Juma okire handu ha Juma ucio agiuka handu hake koguo andu aria mokite timo-ini kuma Azimio ri magikorwo hatiari mugikuyu hau niho Martha Karua mena kioni fair enough felt agitated na makigua matirakuruhanio na njira nene niho hacokire kioni akirwo no gutuka the head of technical team no horo kihorera take njuge atiriri tondu mutumia wetirwo Martha Karua ni mutumia hete gitio na Martha Karua tutiko tuyaine na njira iyo ati kumenyana no ni ngoretwo ngiona siasa yake kuma tene ni siasa ngima na ni siasa ya miario mithuranire muno is a leader that we must have that we don't have. Martha Karua is one of those leaders meragwo this is a leader we never had, is a leader we deserved, that leader we never had. Tauni deputy president sure ukitari ugiringithania Martha Karua na kanyoni we hithaithiri wetindangi gitegura ri mutumia ucio ni rona twerere kuguothe koguo ri kungigia kwina kwaga kuiganira kwao mena kioni kana kwa kuiganira kwao Jubilee ni ri Jubilee kwa kuiganira kwao Azimio ri these are held the differences na juge atiriri Uhuru ni akuotitwo last week gatheti-ini ati na micemanio Friday mucemanio uyu ri ni gwera guconfirm ha juge wari ho no ndwari wa kuregana na report wari wa kureka aria mataretikirana na mawoni common magia na common position neither for nor against kuga ati ari against kana ari for ni kuga atiriri Zack na Kinuthia mukoretwo mwe hamwe ri kaundu gaka mutaraiguana ri oko mutiko iguana ri muthie mwe hamwe mutaiguane oko no mukurega ri mukarege mwe hamwe oko no mugwitikira ri mugetikire mwiki mwe hamwe he was seeking unity ya kuga atiriri whatever position you take you take it unanimous not okay assume mageria make matiakinyanirire not exactly not atari shame ati kuri andu mataiguire ora oigire within the report's position etarude ugikora taruta kiama giake ri kia Jubilee ni ndiro wa kiama kiu kiama giake kia Jubilee ri ni kiroire position ya gwitikira last week they had a PG maraiga atiriri kiama giki ri ni gietikira na report meaning when ahota kurehe kiama giake thiini wa uiguano riku mathame na mundu wetirwo Eugene Wamalwa ri mena points very salient and very clear ati report no turaregana nayo ni undu wa kaundu gaka na gaka na ti maundu major nyambe njugi uguo ndigwiciria kaundu gaka no karute Martha thiini wa Azimio ona Martha ngiuma Azimio
be sure mother ndangiuma Azimio athie kuria etereirwo ni andu aya Kenya Kwanza ku ndangiiganira mother ndangiiganira ku. Okay. She ni akumahitiria muno to ni gicicio. You reflect all the wickedness and malice and ills iria ciena andu a Kenya Kwanza. Kamwene uroiga atia tondu kari oho even though kamwene na gitiari kiama na yari idea kuga gikuate kareto kamwene niki tondu gikuyu gitu ri kiria kimi thiini wa Azimio ri ni kiagire kanya tibo-ine ya principles. Hau niho ritwa kamwene ria ciarirwo kuga atiriri ithuiri tukwiikaria. And by the way agikuyu kwaga kanya haria oiga metha-ine ya principles we undu ucio wauyukiria atia niiri kana hari we it's okay niĩ ndonire iri master stroke. It was genius. Okay, it was genius. I supported. Okay, why? Ndaigire atiriri nduire kengwire Kenya Kwanza irathaka kandi ya ukabira ati yatuma Cecily Mbarire governor wa Embu mena kamundu keho riu ri acio nio mathie kurugamirira gikuyu andu acio mathie kurugamirira gikuyu ri koguo ti miario ina bata ni gikuyu kiracetwo gigithakagirwo siasa ati ithuĩ nĩ twendete agikuyu muno ithuĩ twendete agikuyu tugutuma eri hari andu ana riu ri Raila ona oguo ri maikara thi tiete Uhuru ndamenyaga andu aya magitumwo ana ri report ni haria metha-ini ri Uhuru is still aware the chairman of Azimio no riu ri akoiga atiri don't play at the table of these guys tiga gwitikira marenda guikia gikuyu niguo tuhingwo maitho tiga guikia mugikuyu no mwe ikia Mumbaruya witagwo Eugene Wamalwa wikia Muikamba witagwo Kalonzo Musyoka wikia Mupokomo muga tagwo ate mamberie na G Giriama wikia Mugiriama na wikia mundu mujaruo wikia andu ana na weherie Raila agakorwo ho ikia ndurire inya na maikia ndurire igiri tondu maikirie ndurire igiri Karua tondu we nionekane akigire na mathugutani ni undu ucio ri ndamenyire kamubango gaka niko ni guthia atiriri matha ni mundu independent akimiss memo for the summer ndikora kwariria maitu ndimwendete muno no njuge atiriri tondu mutumia independent thinker no korwo hi ndangietikirania na idea tondu nake na idea yake no idea ni yekikire ore yekikire na mara kuga ni kamwene ri first of all andu megie kumenya one kamwene ri she still hours na hours ni kuga andu aria marona bururi uyu ndurathi ura wagirire ri na andu aria marona bururi uyu no wagirire gukira uria uri ri either metha-ini wa Azimio kana metha-ini wa Kenya Kwanza kana ni aria milioni 8 matathuranire ri mother is consistently on the route of a better safe and welfare country itagwo Kenya njeru riu ri murugamo wake wa thiini wa Azimio we ni uyu na hindi ya Kibaki mother ndari mu easy to control ni uyu ni atigire wira wa ministry mother ti atumia aria ungiorota na mukwanju umwire tonya haria uhingire mburi acha no nginya kwire ndagucihingira cirie nyeki kana ciume nja ikarire nyeki nja she has her own ideas her own opinions which we must respect ugo nugo njiraga andu na andu aria me thiini wa Azimio no njiga ndimere atiriri uko nime kunjiguira kameme-ini mother must be dealt with differently because she is an independent well cultured and long serving leader mutumia ucio ari MP na itetu mutumia ucio ari magistrate andu matiyo igure mother umite wa magistracy ari jaji Kenya riu ri mutumia ta ucio ri ndungiguka titare makirehagwo ciama-ini aratindikwo ta Hurumbaru uyu no nginya maoni make maigirirwo na ndireciria mother ni umite na tondu njo no hote kumwethari uri mwethari ni njo ni agakuhe jaji gega kungira but my opinion as part of Azimio ni ati differences ciake ni healthy na kamwene is not an anti-Azimio groupings. Tikuga ati andu aria meka mwene akioni ni maumite Azimio acha no ni marauga atiri gikuyu gitu ri kina mathina makio separately maria mataroneka makirorwo ni Kenya Kwanza na mamwe mamo ri ona mo Azimio ndironeka tera maho so riu ri no twende when you are those kamwene gaka acha ndienda ku endorse kamwene ona hanini no njugaga atiri as an idea getuthi mohoro-ini uyuka ni ukunjira ni uguthereria tondu ni wagidaria ni kaundu ga gurora mabataro ma gicigo kia Mount Kenya maria waiga ona mamwe matirarumbuyo ni Azimio ndurage kanyita mbaru wage ukanyita mbaru ni gwitwira no macio ni niguguthereria ndi haha na tugiuka ni tugukuhe ndeto ino ya kambuni ya